Hi family, good morning. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwĩhoka mwĩna thayũ Ngai nĩamũmenyereire, ona niĩ Ngai nĩamenyereire, ndĩna thayũ mũingĩ. Na Ngai nĩndĩmuonete mwena wakwa na ihinda rĩrĩ nĩakoretwo Ngai mwĩhokeku. Na nĩndĩretĩkia ona inyuĩ nĩamũmenyereire na akamũgemeria mũtũrĩre wanyu. Tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩthaka ta kũgemerio mũtũrĩre nĩ Ngai. Ũndũ ũcio Ngai witũ akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũtũnyitĩrĩra, gũtwenda na gũsubscribe ũgatuĩka part of this family. Na ngwĩhoe we ũtatuĩkĩte part ya family ĩno ya Jijo official, ĩtĩkĩra gũtuĩka tu part ya family ĩno. Na nĩ ũndũ tu wa gũtuĩka family thĩinĩ wa family ya Jijo, no gũsubscribe tu, no ka like, no ga share na ũgagĩtwandĩkĩra message hau tũgakĩmenya tũkĩrĩ o hamwe. Ngatho cia mwanya nĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra, atĩ tuoka nĩ tũmenyaga tuma kuo tondũ wa inyuĩ ũrĩa mũtwĩroragĩra na namba nene. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩcokereria o rĩngĩ na twacokereria nĩgetha tũgĩthome. Na tũkoretwo tũkĩruta maũndũ maingĩ mũno, nĩ twĩrutĩte ũhoro wa maũndũ ma magongona, ma kũracia, maũndũ ma ciana rĩrĩa irathiĩ kũgimara, maũndũ macio mothe nĩ tũkoretwo tũkĩbundithio nĩ Bishop Shammah. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩcoka onake nĩgetha akĩhote gũgĩtũbundithia. Na ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ hĩndĩ ciothe ĩrĩa twakorwo tũgĩũka, Bishop Shammah ndatwagagĩra kĩndũ na nĩ tũkoragwo na impact na akatũnengereria ũgĩ na ithuĩ tũgathiĩ tũgakĩũhũthĩra, nake Ngai agakĩgocwo tondũ akĩrĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio gũkũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia video ĩno. Bishop. Yes, Kate. Good morning. Well, is it morning or it depends? Yeah. And it also depends with how you are. Yes. But so, it's a good morning. Today, no, it's even afternoon. It's even afternoon. Actually? Yeah, it's afternoon. It's already 1:15, is it? That's afternoon. Any. Oh, so good afternoon. Good afternoon to you. How are you? You're looking good. Yeah, thank you. Mundu anjĩrire atĩrĩrĩ no ararĩ no cogothi nĩ mũrata ũrĩa witũ wĩtagwo Stano wa kũrĩa Canada. Aranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ngwĩre nĩ ũkoragwo na shati classic. Oh. Nĩguo kũrĩ. Aranjĩrire Bishop we shati thaka. Ndĩrakĩmwĩra no gũtwenderia guoya rĩmwe. Aca tiguoya. Ndũĩ rĩu mũndũ arathimwo rĩ, andũ matige maũndũ maingĩ. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, ona mũngĩgeria gũkriticize atĩ rĩu nĩguo gutu nĩ ndaitire. Nĩ kũrĩ mũndũ ona ũngĩhe shati njega ĩhana ta ĩcurĩtio mũtĩ igũrũ. Maũndũ ma matwaraga. Anjĩrire kĩrĩa kĩmũkenagia biũ nĩ shati. Aca nĩ kũigua ũguo atĩ mũndũ ũrĩaga thena mũtego nda. Ũngĩkĩrĩa atĩa karaĩ kagima kai ngima wĩika atimenyo wĩ nayo kana kamandathi. It shows something. Ndio kũrĩa mũtego ndarĩ kũria nda gwĩ kũndũ irathi nĩ kũgũtha thigathiĩte rĩu ciugo imũrutaga kũ Bishop. Ona ndiũĩ no kũrĩa wega rĩ ti kũhoya ngoma. Na kũrĩa mũno nĩ kũria nda, ũbuthagia nda tondũ ona nda nĩ heagwo time ya kũ digest. Ona ko nĩ gĩthĩi gĩtigĩthĩaga na hinya ũguo metabolic nĩ heagwo time ya eni ndũngĩkĩrĩa tarĩ rori rapakwo mahiga ikĩrio nĩ ndĩna thayũ na digestive yanjagĩrĩria kanua gaikũrũka ũguo gũgĩthiĩ nginya kũrĩa ngwĩraga kwa no kũrĩ andũ matatanukaga irio magacoka gũtanuka cia kinyanda matitanuka. Nĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩa irio kaga gũtanuka ti wega. Nĩ ũgũthũkia digestive system. Ciendaga gũtanukwo nĩ haraka. Ũngĩrĩa na arũme rĩ tarĩu kanyama kaigĩrĩirwo hau metha-inĩ rĩ nĩrĩo ũngĩmenya mũndũ no atanukĩre. Arĩa arata akwa atongo mathiĩte handũ makĩonda kanyama rĩu nĩ megũkĩenda gagĩthondekwo wega. Andũ arĩa mambire kũreherwo rĩ
Akamarinito. Riu aria mareheirwo muriro wa mari iria thungu acio meranire let's leave. Riu morio muora niki mwathi niki. Muriro tuna ndacio makiria. Tuona we are the next na ithu megucoka mari. Ni matumakia muno. Kaudigo konete ogu. Kaudigo konete. Magicitika. They are going to eat us. Tirega kuona human being ya githemba ta kiu. Amari atari. Megucoka maturi. Ini. Tuona we could probably be the next. They might be carnivorous. Ini. Carnivorous ni iria nyama. Ini. Oh. Herbivorous ni cia kire. Tina thayu. Tina thayu? Ni ndaigua wega. Ndaigua thigo kwinungiite kununga. No. Na ni njiritwo kugeithie. Ni andu maigana ona. Muiruri wi kuria Canada. Atumia angi mundu gwitwo Ani. South Africa, mundu gwitwo Esther. South Africa. Na andu angi aingi. Ona aria tucemanagitie nao. He wakiri uranjirire atiriri turacemania nake handu. Ni gutiri kindu kindeithitie ta guka kwanyu mwina Bishop Shammah. I'm a silent follower tondu ndikiri thirikari-ini no ni mundeithitie muno na ni ndimwendete. Amen. Ndirakimenya no tukiguikaga na kuria twagithie tugagikorwo twina andu magitwendete. Neguo. Na family ino yake Jijo ni family njega na ni ndimahoyagira o muthenya. Ngira Ngai amarathime toria mana ni support. Onake Ngai amatumire andu akuma support na andu akumenda. Neguo. Nigetha nao magagikenaga ni muturire. Na koguo ni makindumite na ngeithi na ni ndakenona ni gucemania nawe na ndona wi mugima thiku ici gutigana uguo na mundu na gucoka kuona na hindi ingiri kuroya guoko kwa Ngai. To ni kuri mai maratwara andu ni kuri iundu nyingi muno cia mirimu cia ihinda ni tariri ya mathiguku-ini. Neguo. Ni kuri maundu maingi muno marahanika no Ngai agagituiga muoyo tukagera mitino-ini na tukaumira o weru-ini uria uragero ni aria angi makakia na maundu mena thina no guo turagera no Ngai agaturuta. Neguo. Turi atorania undu ucio ni ndakena ni gukuona na ngikunyite ugenio nawe guku gwa Jijo official na ngure wikirathimo. Karibu sana. Yes. Ona ni ngwendete Kate. You are such an amazing lady. Na uhoro tuheanaga without you would not have made it. Amen. Taguria kiuria kihuthu guria atiriri tungithie kuri andu amaheanaga insurance cia muturire ri no wina riski nene mundurume kana mutumia ihinda tariri ni mundurume. Mundurume ni aragera kuma o kanini witu mwe turagitirwo thakame ni turariraga muno tukauga ni murehia thi nikio thakame no ireka ati no irakirira. Neguo. Kwi ngari itaheanagwo comprehensive insurance. For example Probox aya heanagwo kiria maregire niki ni gakari very risk ukorwo nako karoga magio nginya ni thigari cia ngui kamwe kwirwo ni tukari tuure turokuhituka handu tukuite mira bas ndona ni wonaga gakari kau kainama ugacoka ukarigwo ni wona uria kahana ni ndiuka ni ku modify aga thiini undu breki ni gegutuika stable. Ngari yo ni fast ni ethiaga narua na ni endaga guthie ni pikaga narua no riu ri ngari yo igiuka yari njega muno no ni ahuthirirwo uru Yego twale gwatire ni njuru iyo ndikoragwo ona Subaru kwa sababu yake mwana ndungeneo. Really? Ni ngari igukuraga anytime makeherera nguri ngari zati makona ino ngari ino ri ni tukuriha nyingi muno riu ri no wega kwimenyerera guthii barabara no kamenyaga ugitwarithia ngari no we no mwangi ni aguruki othe ni arwa ndakiti mundu atwarithagia ngari ithatu i barabara iria i mbere iria i thutha na yaku ndikani uyu guo na riria waikiirio driving license waikiirio guo
Thiukeyurage. Oh God. Niguo maugaga. Thiukeyurage. So ngari ti nyamo ya guthakwo nayo. Taru ngioka ndakora ngari nyingi muno nginya ndarigwo andu hari ni bangi ka ni njohi ka no mbura othe me mitaro. Ngari ta 5 kuma Rwaka nginya haha. Jayarami. To taru hindi no kurite ngari cinyitaga bureki. So you need to be very, very careful. Uthi kahora na kungihoteka tiga ku assume. Ikaraga wathi ugacekika na bureki ciho. No uthi uhutie ibati. Anita, kwa ngari ici njeru, you need to be very careful. Don't have that we call assumed excellence. Assumed excellence ni njuru muno. Kwa andu me assumed excellence. He muthuri umwe waiyetwo mbarathi. Muthuri ucio akirehe bunjo muno itura. Tondu ni endete mbarathi yake muno. Akiuga mwarega kunjokeria mbarathi ngwikora ndekete messes. Makiuria ritiriri kayekete ati ni kuri andu bakoragwo moe maundu mothe na metua ni moe ni menyiti arigura we mundu ucio bururi ucio maundu mari ekire tari tumucaririe ano menya gutikundu gwitagwo messes. No ndore waigwa mundu akiana ndeto cia maheni mundu ungi akaingirira akauga ndari kuo na ni cia maheni kinyo nawe ukamaka yo kwenda ndagio kaigwe eure na ikarugo igatuika story. Muthuri ucio ni athaithirwo ndageke uguo ekite na acio ni moyo ura wiyire mbarathi akiuga mbarathi ire riu akiugire ngirikia kunywa this cup of coffee mbarathi ikorwo i hau failure to that ningwikora ndekete messes. Riu akirikia kahua mbarathi yari hau iria kiharukia ngufia ni cowboy ikarira mbarathi atana kura andu makimuria wekite atia messes. Ndathiete maguru kimera hende ngi yaiyetwo ri ndathiete maguru koguo yoro munene kite hende yaiyetwo ri maguru kathirika gatia urigo ukihura ni mwarehe mbarathi oru ni kambete kwendia guoya. Actually kiugo kiria ngucaragia ni kiariri andu aria metua ni moi na matiui imenyi ukirikia uguo ni arugirire tau ni kuri maramenya rutweku ni murwaru ku ngano ihana uguo imenyi ciekuo andu mekuo tumetaga busy bodies mohigirire nginya na maundu matari kuo mama ni maramenya mangiona majority ona ti mama kigeranio ni kiraumwa wiki ino ngano ihana uguo mehe ya mahitukite see that and heshuri yoge mori ya marigo mundu athiete gwika interview na guku Tanzania riu ni kwandikirwo anja kiandikirwo 1962 Julius Kambarage Nyerere ni anja ya keri yani yakiheo anja athi shuri iroragio ria kiurio when were you born 1962 Who is your father? Julius Kambarage Nyerere. Nui ni agwire agwire bi no riu make muguithia niki na matiwe kana ni weithi asa ni ciurio uria kuringana uria cokirie ri ndaciaritwo mwaka ucio nona no ni uru gukofia maundu mandu ni burial ni uru kuona atengania ni aracirio wathikiriria gwetio kina nawe ukamenya ukwenda gwika maundu mariku he andu na haha gatura kehoi meguthie igongona riu ria kuracia ukaracio wega biu ni andu mena toindo no hakinya ni gukiria thuri ri na thuri mokiragio na kindu ri muthuri mwene muiritu akiuga we nie ndi muhonoku maundu macio ndieka athuri aria mehurire uguo magiukira and believe it kids mainuka mwana uria wathiaga maguru wa muthuri uyu agikua mutumia wake akiohanda agikua na agikua niguo muthuri uyu amenyire kuma ria twekire ndeto eri ari maundu mane gwekeki riu athuri aria gwatwikite mokerio riu ona niwe ukumacaria na thimu umwe kitare atumirwo pia riu andu ni mathakaga na maundu
nä må ndå å cio natå mä rwo bä na nä arä å kä rio nä arä å kä rio nä metwo rä nä ngarama rä nä ngarama koguo kwä maå ndå andå mekaga tarä ithako athuri maikarä te thä kwaria å rä a mwairä tu ekwendio å gacoka å kaiginwo atä tondå nä wahonoka niä ndä må honoku na ndenda kuga å na ndä kä rä bishop atä kanitha ti kwanyu kanitha ti kwanyu tiga gå tå ra kanitha-inä atä rä u å tungatä te kanitha na mandi å thiaga kå rwo kana nä kå hingå rä two tarä å honoketie Jesu atä ona tarä u tå raria å horo wa thigå kå rä Christmas wä å bangä te gå gathiä keca kaä pastor å cio wanyu atarä kwao å karå geria mwaka o kanitha kå rä a mwä ona må hunjia å bangagä ra andå makeca na ndirarå na keca niä ndå ngä ra andå mainå ke kwao tokorwo we ndakä inå kaga tondå andå aingä gå kå taåni rä morä ire maå ndå-inä macio waga gå tahwo ikeno-inä cia njohi må hunjia ndakwä raga nä å rä kwanyu wä inå ke no konaga ta he Ngai tondå we å reka maå ndå nä wega må no gå keca but it is not in order he må hunjia ndakaririe ara insist å kece nä kä tondå he kanyamå karä ho thå thaa thita we wä ra ndå å guo we wä ra kana rä ngä gwake ti conducive ga gå ikarwo akamenya rä u nä må gå må he company people are crazy yes rä ngä ona keca å retwo nä må tumia nä pastor må tumia ndarä må thuri koguo they ought to do things with moderation we weka maå ndå wainithio rwä mbo na rwa kä hä ndä rwamenya å rä a å rainwo wanyita kumbagi å inagä rwo kä hä ndä hau na rwamenya nä kä å reka andå marathiä na gå kå we å rathiä na gå kå atä nä Christmas nä hä ndä ya ikeno nä hä ndä ya kå rä a nä wathiä katoroni kå hoya worä ra bamĩrĩ tondũ wokĩrĩ wa Ngai wanyita atä andũ makĩrĩa ũkonaga nĩ kwĩhia marehia we know we have this kind of people me kĩndũ gĩtagwo thy at holy touch me not mwathiĩ gathering mwathiĩ family gathering tondũ nĩ ahonokire gũkĩra Jesu aikaraga ũguo akĩvibrataga no wega kwaria na thiomi Kora basatara basoto pakataya tu sakata sakota bata you know andũ nĩ kũrĩa mararia na ndekwenda mũrĩe nĩ mũrehia mũno nĩwanyita tarĩu tũrabundithĩtio tũhandũ ngarĩria family fulani no imagine kuo atĩ tondũ ndathiĩ kũmarĩria ndikũrĩa ngamamũka tondũ ndĩrona nĩ ehia you know koherethwo arauga nĩ kũrĩ o ũndũ na ihinda rĩa kũrĩ hĩndĩ ya kũrĩra if you find me andũ nĩ kũrĩra mararĩa niĩ nĩ gũtheka ũkwĩciria atĩa you are abnormal you see that andũ nĩ gũkena marakena nĩ ũhiki no we wĩkĩrĩte ũthiũ ta wĩogete na maĩ ma ndimũ kiundu kĩho wĩikarĩte ũguo ta kĩhinga na mũgwa nũgu kanyitano tameririe ta rimbo ndũrĩ ndũrona mwega you see it ndauga maũndũ mekwo na kĩgerero ndĩona ona ũgĩkorwo wĩ MC tarĩu gũthiĩ handũ atĩ nĩ igongona wanjĩrĩria atĩ werwo rĩu heana njongorobe yaku cioro cia mwena ũyũ nĩ njihũru na gĩkĩ ciana gũkũ nĩ mũkũgua ici nĩ na iria ci mwena ũyũ nĩ thũkia mũno nĩ ciana mũndũ ũcio arauga atĩa ri mũgũnda Njoke igua atĩ kĩa mwena ũrĩa nĩ kĩragwa ndũngĩthiĩ ona wendo ũhoro ta ũcio kĩa mwena kĩrarĩ na ituĩka na nĩ kũraura wamba kũgũra guoya rĩu rĩ ona mĩtũrĩre na tũikaraga rĩ nĩ ripoti ya nani tutasikia nĩ tũbatara kũigua maũndũ megũtwaka na ndĩrauga ũguo tondũ rĩrĩ kũrĩa wega ti kũhoya ngoma ndũkone andũ maikarĩte wega ũmamene you see that I support them if they are doing very well kũrĩ mũndũ ũkũnyarara mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ akora nyũmba nĩ arambatia nyũmba ũigue story iria arario na kĩhunjio angĩrwo ahunjie maandĩko maugĩte tũikarage tarĩ hema-inĩ nĩ amba gũgũcuga thĩ tondũ ena wĩiru nĩ ciana gũikaraga gũikara na maandĩko maugaga nĩ mũgaka nyũmba na mũtigaikara that is message nĩ ũkahikia mũtumia akomona akĩnĩ neighbor
he andu turiga guthika mundu no ekire mundu guoya utinda ukirera na mutumia waku mundu waguciriria andu aingi muno no rimu unjura wahunjirie ri ai na hangesha ahunjirie kihunjo ona muthie na ngari ciohereirwo na guku thutha na ingi nicio mohereire muririkanage utoro wanyu no 6x6 no tu na andu aria thini tondu athini ni mariguaga gutunyokera matari makahuraga hi makenete mundu athini kihunjo gicikire tamaka matigatonga acio matigitonga acio mahurire matigitonga ona wikire nguo ihana no tu so we no ikario ungiakwa appreciate kindu gitigatuika giako ever ona maguta maria tatiaga ri matingiguteithia riu ri he muthuri ungi nake ukuhikia atumia agiteaga ndui athuri makoragwo maria mithemba mingi tondu ni kuri athuri mahana nyoni ya njamba iria itakaga gitara emi nyoni ya njamba itakaga gitara kanyua njui ni he nyoni itakaga gitara geta kanyua njui ni ndikuonia ni karia twainagira kana kagi kariraga utuku kariraga utuku atiriri kwehe nguranaku one gathiaga gicenjagi mugambo uria thaa irathi riu kuri arumia githemba ta kiu kana helicopter no arandi na take off anywhere nginya muti iguru oye ucio agatiga oye ungi agatiga riu muthuri umwe gweka uguo akahikia atumia athatu different agiteaga wa gataturi niwe arabanga guthie kugura yangi angenda ira wira nao na ni maumite na kindu na ona aka make sure ni ahingura WhatsApp group gwithonora ni arathi kuracia agimena ciana ciake emi o hau ona hatari norogi mundu ucio oyagwo akabacanio riu ikara thi no ora kubacanio uwe na ndabatara kiugo aca oyagwo akabacanio akona uria hokaga and I'm not talking undu ndaitheru kuri andu maikitie gikuo ndahi ni mwitio tondu mundu mwitei ni ari urimu ndungitia wi mugi only fools aria kigu nio metiaga na makauga gutiri ngai na gutiri ngai tondu wi mugi ri ndui kindu gia gwitia warega kuguraya woka kugura uyu na wetangatha tungirikia gatondu gatura keho tuguthie kugurana mwanake ni arakanio arone na mbia na nikio ugitonya thiini wondu ta igongona rio gurani mundu ni oragia mundu uria urendia muiritu to ni ona mwanake mukigu wina indo akibanga iruga na akibanga uria goka kugurana no muiritu uria aragura ni namba 5 aya angi gutire wana hingurirwo mwanake cio ndataborire tukiuma kuo aimbirie akiimba uguo na agithie what agithira andu ni matige ari hio riu mehia matari make niki niguo guthiaga ndukahuthire urimu na no urie njira mundu tige tu mumu no ni mundu urenda gukunuha akwiregera gaka ugakue kaiga gakuru gatiagararagwo na ni kwagaga nginya gikuo kiu physical gukagia na gikuo gia si muthiaga uguo muhurukeire family nyingi wona maundu nothing is working at your own favor ni tondu kwi maundu mekitwo uria gutagiriire in the name ya magongona anyita nona athuri marokerio handu ha gukiria athuri manenge okone 5,000 wathie garama ya mwana waku gukua wahetukira maundu maya mothe kwi ugikage hakiri tondu cukuru wi goro muno cukuru ungiona githomo kina goro ri gerio rimu wi goro ukira githoma na gutiro thoma na riene no tari bishop to ni gwendo nyitithanie kiuria kiu ri na kingiri na no kiaruo kiuria gikiri kana undu ndiahurirwo thimu ni mutumia aranjira atiriri ahikire egathirange andu aria maturaga kanitha mendete ngai
mendete Ngai tondu aciari make marera mamonirio Ngai agatura kanitha akenda Ngai nyina wa muiritu uyu ri akauma gathie Amerika akinya kuu maundu magakiagira mamwe akona mwana uyu wakwa ri reke tondu ena muthuri handu ha gustruggle ri kenjete mwana kei okay nigetha hote guteithia family yake mucii ni megucoka moke mutumia ageta muthuri mwanake Amerika akinya kuu ri no igwa muiritu uyu ahika eka iritu kanini koguo ndoyo ndungi oe gutia muthuri na ni amutigira kana kamwe ndita gukwira riu ruo rwi haha muiritu ucio aranjuririe atiriri njagiriirwo ni kuigua ruo ni njagiriirwo ni kuria Ngai atia tondu arariho maundu ma magikika mwanake ni arahikanirie Amerika ndaragiria mutumia ndamuteithagia ndari uteithio amuteithagia na ni akiriire nginya nyina wa muiritu ucio makinya kundu kuriku na muiritu agicoka agithia kiheo visa no ndakinyire ni ndiu kana ni gukanjwo kana atia yekire ni ndiu no ni ahetwo na agauka kanitha na akahoerwo andu meke atia ni guthie marathi agicokithio finally ni akanjirwo visa yake riu ri mwanake ni arahikanirie muiritu aturaga mwetereire mwihokeku na mwana wake muthingu kuma hindira muthuri athire o akimuhoyagira Ngai riu ni arahikanirie na ndaramwariria na ndamwiraga undu aranjuragia atiriri Keti ta thio njuriria andu a Ngai in fact aranjirie thio njuriria andu acia Ngai mukoragwo nao sarcastically tondu wa ruo ruria na ruo ndina mujaji thio moria atiriri njagirwo ni kuruma muthuri uyu njagirwo ni kuruma Ngai njagirwo ni ate njagirwo ni gwika ruo ru ndina ruo nguru direct ku to ni gukua nyitithania kiuria kiu tondu ni he kindu gitagwo kwihokeka na kwihoka ni andu anini muno ehokeku na nikio kuona na nuhu endiria Ngai arikirie kunina thi na kiguo nuhu tondu ngwiciria ni onagite tumaundu ndatumire he indo arori yoga kiona ici ndangituma he ambire gutuma nyoni ni ihuru ria tumirwo to ni arirorete akona ri ni ikoroku ni rithie agakore misoga ria thie ni ria cokire ona ri ikoroku ikoroku tikwega no ja ni ikoroku niyo ni science niyo ibiyo nyamuri ni ikoroku ria thie ri ni ria cokire ni tikwamba kurumanga oroko ni ria rumire ria onire kuruko utigwa guikarwo na niguo indo nyingi bururi ucio riu ri nuhu akimenya tikwega giki gutuma ihuru riu ri ikoroku ri coke ri tikwega raundi yake ri ndatumire ihuru atumire ndutura iria horeri representaga muraika yathie ndia cokire yathire ku kwanza mukire uria yonekire na riri yonekire na kanyamu riu ga gwaka kanyamu kahana ka kiria ka karugutue ndugu akimenya ni kwega and that is wisdom thina uria tukoragwo naguo kaingi ni kwihoka mundu igana kwa igana ngoro ya mundu ni kamutitu na nikio Jeremia irauga ati ngoro ya mundu the heart of man is desperately wicked na Ngai nowe ungithuthuria ngoro citu ni njui ona tiga riu ucio wa muthuri na mutumia muciari wendirie mugunda agituma mwari athie agathome agiciria mwari ni akagura ni akama kamugunda mwari athire ikeno ciake akiwariganirwo na nikio githoma thiini wa Deuteronomy yugaga ndukanae gukariganirwo okay ndukanae gukariganirwo ni Ngai ukuheaga uhoti wa kugia na indo never forget na ni aririkanagia Israeli mutikanariganirwo andu ni makinyaga handu makariganwo ni kuria maumanite na Ngai makariganwo ni karugendo no uria Ngai amekeire all right na kuriganwo ni ugwati na banene tondu cio ara represent thata nyingi cio horo wa magoko bururi uyu ri mathie kuria gwa Shammah ri ni mariganagirwo thina uria watigire guku kuria athuri matangitikira igana kwa igana kwihoka atumia ao
mathiĩ rũraya wanyita rĩu nĩwona kwĩhokeka kwasa nĩ andũ anini mũno mehokekaga na mbia kana mangĩhokerwo na nĩ ũru kwĩhocia mũtũrĩre waku kwĩ mũndũ we watigire mũtumia ũgĩthiĩ rũraya no wega kũmenyaga no aciarithio nĩ irimũ anytime tondũ patience kana gweterera nĩ gũthiraga koguo rĩ nĩ wega mũndũ gũikaraga akĩrandũraga na koguo andũ aingĩ rĩ nĩ magĩte na gũkua ngoro nĩ tondũ nĩ wehokete mũndũ ũcio mũno no ũkĩona nĩ akũbetrayire na gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa thĩ ĩno ta wendo ũngĩtuĩka nĩ waheneka you've been betrayed thĩinĩ wa relationship no wĩhokere mũtungatĩri ũrĩa wĩhokete na andũ aingĩ mamenete Ngai nĩ ũndũ wa tungatĩri. I would tell you that tarĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ World's Day ya kũririkana mapasta ndirikana no ũririkane pastor waku ũmũthĩ ũmũthĩ nĩguo Pastors Day na ũmũthĩ tũraria ũhoro ũyũ na no wĩhoke mũtungatĩri tondũ nĩ mũndũ wa Ngai mũtungatĩri ũcio wĩciria ndangĩaria ndeto ciaku mũtungatĩri ũcio wĩciria nĩ gũtwara mbere ya Ngai handũ ha gwĩka ũguo agathondeka sermon na agakwaũra njaga na njĩra nene mũno no wĩhoke mũciari otora tuonire atĩ no mũnengere mbeca kũgũrĩra mũgũnda arege gũkũgũrĩra no wĩhoke mwana. That's why andũ nĩ mekwenda mathome Mika 5:8 ona mũkaguo ũcio komagĩra gĩthũri-inĩ gĩaku ndũkanae kũmwĩhoka igana kwa igana. Wĩhoke wa thiomo wĩhoke thoguo mũnini to babanyu nĩ athiĩ atĩ mamaguo no ũroka gũkũmĩrĩria ũgĩcoka kũrora rĩ we nĩ gĩthaka arenda na gũtunya mũtige werũ-inĩ no wĩhoke mũkaguo ũmwĩhoke biũ na nĩkĩo ngũkwĩra Kate maica maya nĩ ũkwenda ũgaikaraga wĩiguĩte na ũkĩmenyaga andũ nĩ magarũrũkaga. Even ona thĩinĩ wa courtship you may put your trust in your fiancé ũgĩcoka gũthiĩ kũmũkora mũndũ ũrakwĩraga ndaĩ mũndũ ũngĩ ũkore akĩmumunywo nĩ kwĩita iyo na hike kana hike gũkĩrĩ manetirwo kandi rĩu ũrauga gwĩtĩrwo ũragia rĩu mũndũ ũyũ koraciuka mawĩikarire higa niĩ relationship yakwa ya mbere na nĩ ngũkwĩra no rĩ akĩrĩ kandi ndareheirwo na ngĩmena atumia kuma hĩndĩ ĩyo mana ithe nonete ruo rwa biũ na rĩu ũyũ no ũranjĩka ũguo rĩ arĩ na mwana na ti mwana wakwa ngamwĩtĩkĩra ũguo hana itanakinya kwĩ Esther na nĩkĩo ngwĩra mũndũ wothe ũroria ũtanakinya kwĩ mwendwa waku ũmũmunyaga ciũra nyingĩ mũno hau nĩ ngwĩtĩkania na mũini ũcio rĩu tonya rũĩ ũkamumunya ciũra ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmaga arirĩtie ũndũ ũcio na ciũra munya imagine ũkĩmumunya kĩũra tondũ nĩ gĩkũrũga gĩkwerere. Ngwĩciria mũirĩtu ũyũ rĩ arorire akĩona account yakwa tondũ ndakĩrĩ very open akiona ndĩ mũkũnũi na akĩndiga. Unfortunately kũrĩa athire kũhika nĩ matiganire no nĩ acokirie akĩnjetha tondũ arĩ o ũthamaki-inĩ tũkĩheranĩra na tũgĩthondeka rĩera mũndũ ndatũraga hau. Daudi akuithia mwana ũire augire ndekũrĩra rĩngĩ akĩhaka maguta rĩu koguo no ũkorwo wĩna matanya atĩ mũndũ ũyũ nĩ ũkendia nĩ akũ-disappoint nĩ aciarĩra mũciĩ nĩ wararĩ mwĩhoko nĩ kũhingũrĩra ciana ici ingĩ akũ-disappoint. It is good to give a confidence of doubt to somebody that you love. Ona rĩrĩa tũkũnyitithania thĩinĩ wa kĩhiko tũnyitithanagia tũkauga till death put you asunder till death put nĩ gũkaga maũndũ mangĩ me igũrũ na mahiũ gũkĩra ona gĩkuũ kĩu ũreciria nona ũgakora mũndũ atũmwo athiĩ auma gũkũ wa mũtũma athiĩ ageke biacara agathiĩ akene indo ciothe agakorwo thoko nginya we Kĩnyake mwene thoko onake thoko. So don't trust anybody na kĩo mũndũ endaga kũruta wĩra na moko make tondũ nĩ kũrĩ magerio maingĩ mũno mokaga makoraga andũ na mũndũ ũtarĩ tested tondũ na andũ arĩa mathiaga studio makaina nyĩmbo mũndũ ũtarĩ grounded ũtarĩ na kiugo kĩa Ngai mũndũ ũcio no ũthiaga kũgĩa magerio tondũ wagĩa magerio tondũ ũretwo nginya gwa Saitani ũkaine kuo nawe ũgathiĩ
no athie kũragwo to caitani ndangĩgwĩta akũhe gĩathĩ ĩkũheo gĩathĩ nĩ caitani kana akwĩre nĩ ena kĩbatithio enda ũgakũbatithia enda gũkũbatithĩria kwanza hĩndĩ ĩyo arauga rĩu maĩ nĩ maiyũru agakũbatithĩria tandariba agĩgwĩta akũrage kũrĩa runĩire rũgũkue na no gĩbatithio kĩrĩ ũrakuga nginya mĩgogo ũgathiĩ kũbatithio na nĩ caitani we mũrũmĩrĩri na gakwĩra ona ndũkanacenjie nguo ngakũbatithia ũmĩte ndakũrinda ũgĩcamũko wakwa wĩ mũmũ akwĩra angĩkũhe mũndũ ũngĩ ũĩ to nginya akorwo wĩkĩrĩra mũndũ ũcio ũmwĩre oke rĩrĩa ũgathiĩ ũkona andũ mathiĩ kũbatithio nawe ũkamarũmĩrĩra na nĩ caitani wathiĩ kũmabatithia onawe wathiĩ kũbatithio ũgekora you are droning wathira to caitani ndarĩ ũndũ ũngĩaka ati akũiya gũthĩnja na kũnoha and therefore we need to be very careful nĩ kũ tũrathiĩ ũretwo no nĩ mũgambo wao ũrathikĩrĩria okay rĩrĩa Mutha aratigire ciana cia Isiraeli na nĩ amaruta ũkombo-inĩ mĩaka 400 matũrĩte me mateka etwo kĩrĩma-inĩ nĩ Ngai akaria na Ngai to Ngai ndaragia na andũ othe akũrire magarũrũkĩte magathondeka ngai ya mĩhiana nginya mindira iria mekĩraga cia kũmagemia ciothe ing'ombe-inĩ matingĩeterera ciatirwo ng'ombe tene na Miriam na Haruni haha kwanza Miriam aheanĩte mũcene mũingĩ mũno karĩ o we ũhũthagĩrwo karĩ o we nake Ngai akĩrakara akĩmahũra na mango mũtumia amagĩikio nja wa hema mũtumia wa itũra rĩarĩ very remote ndiũ kana nĩ ndũrũri gwa kĩongo mĩrangĩri kũndũ gwĩkaine very remote marũgamagia bunda ho nginya marogamia nginya ngari ya mbere gũthiĩ kuo bathi marogama ho rĩu ndereba akarigwo nĩkĩ kumbe mamenyerere kũrũgamia ndigiri ũguo ndũrĩ waigua story ĩyo matonyaga mũkawa aheo maguta ma kũhaka akehaka na akamba kwĩhaka mandingĩrĩ akehaka Bluebird marauga maguta niĩ maguta ũthiagi matitangathĩte itangatho rĩrĩ ũramweta nĩkĩ nĩ maguta mathiagi rĩu rĩ mũthuri ũyũ kwĩrĩkanaga nĩ oire thabarĩ agĩthiĩ kwandĩkwo wĩra kũndũ kũnene mũno na gũgĩtuĩka ndangĩhota kũinũkaga o mweri nĩ eterere mwaka mũgima na kwarĩ kũndũ very remote rĩu kũrĩa andĩkirwo nĩ acokanĩrĩirie nĩ mũthuri ũyũ nĩ arĩ gwake nĩ athuri anini mũno mangĩhokerwo gũthiĩ gũthũkũma no ngũrũwe no ĩtonye na haha Zambia ĩthiĩ na haha Zambia ĩthũkũme na inũkie mbia o ihacĩrĩra 500 ĩinũkie mbia gũkĩra mũndũrũme watũma mũndũrũme China ndarĩ kĩndũ agĩũka nĩ mũharu kũrĩ arũme mathiĩte Amerika I'm sorry tondũ megũtũthikĩrĩria athiĩte Amerika no kĩrĩa agĩrirwo na ndoĩ tondũ athire project yake nĩ AI nĩ ng'ombe ya kisasa aciara hau na arĩa araciara nao nĩ andũ ohĩgĩrĩru mũno moĩ wona ararikwo tu okana kamwe tu mũcara ũcio wandĩkĩtwo ũkarengagĩrwo gĩkĩngĩ-inĩ o harĩa hothe ũgathiĩ kũruta wĩra rĩu kũrĩ arũme me prison they are free but they are in prison ona rĩkĩo ndangĩenda gũcoka Kenya tondũ ndarĩ kĩndũ mbeca ciake icapũtaga ciana itakamwĩta ithe marĩhaga mĩciĩ mataikaraga na rĩkĩo ndauga no wĩhoke ngũrũwe kũharũrũka haha Zambia ĩkaruta wĩra ũcio o ihacĩrĩra 500 ĩgoka na mbia wanyita rĩu mũthuri ũyũ rĩrĩa athũkũmire rĩ akĩgũra nduthi nĩ pikipiki na yaritho rĩrĩ akainũka nayo ohereire mbĩgĩga no ndaheire mũtumia tondũ nginya kũrĩa nĩ remote ndoĩ no nĩ abangire thabarĩ rĩrĩa mũtumia atigirwo rĩ akĩona ndegũtigwo ta mĩanga mĩgacuĩ ndũnyũ nĩ egwĩcanũra na tina gĩcanũri agĩcaria gathuri karĩa kũu kamũrutaga ihoru tũratũnoraga tu na kamwĩkĩre ũrugarĩ nyũmba yarĩ ya mĩthonge nyũmba ya ndoro rĩu magĩkorereirwo mũtumia okĩra rũcinĩ ndũ yokĩra kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhata
akohatarahata akĩigua kĩndũ kĩragamba mũrurumo atari amenya no atari aigua mũrurumo ta ũcio ĩkũrĩa igũrũ eko cia nduthi na mũthuri akĩrĩte helmet nĩ ngũbia acuthia kaona karora maitho no gatheke nyũmba nginya nĩ kang'orotete nĩ kũiganĩra gatiraigua kondu gatingĩigua mũgambo ũcio ndũngĩiguĩka getoro gakĩgagũrĩtwo akaigua wega mũtumia anyitĩte kĩhato ũguo na marĩ mahuti atanarĩa marĩgu ĩno nduthi ĩkĩhandwo nja mũthuri agĩcomoka na cabi kenete mũno akora mũtumia my darling my darling mũtumia ndendaga ngeithi ti kwaga kũmici mũthuri nĩ kũmenya ona rwĩmbo rũrĩa anjĩrĩirie kũina woi nderaga atĩ tatũ tũtoragia marĩ mahuti nĩona mbica ĩyo gathuri nĩ ũrakona nyũmba kahana kĩrũthia kũnunuha kamũkũndũ ibiũ ũrĩri kaiguĩte ke home nĩ ũru mũno gwĩta mũndũ oke gwaku na ndũmũĩ wega ũmwĩre wĩigue wĩ mũciĩ mwanake ũngĩ arerirwo wĩigue wĩ mũciĩ anjera kũndũ araigwo hau mũciĩ atĩ ateng'era akagĩra iria akorirwo agĩthĩnja ngũkũ orio arauga njirua ndĩigue ndĩ mũciĩ menya no ũrera eigue mũciĩ be very careful wĩ mũciĩ o mwera o kamwera karĩa kararĩ kuo akorire agĩthĩnja na kũgĩragĩrwo iria oke arugĩrwo cai ũnjĩrire ndĩigue ndĩ mũciĩ koguo korwo wĩ mũciĩ ũguo nĩguo ũngĩthĩnja indo nĩ ũrerwo mwĩigue mũciĩ nĩ ndũgũ wera nĩrũ rĩu kĩndũ nĩ ũrona mbica ĩyo ĩno nĩ nduthi mũthuri na mbĩgĩka wĩna tũiria thũkũmaga gaka nĩ gatheke ke nyũmba ũguo nĩ mũtumia na mahuti na kĩha nĩguo gũthiĩ atĩa rĩu rĩ Jesu atwĩrire rĩrĩa agoka gũtuĩkaine agoka ta mũici ũgakorwo na gathuri ke nyũmba gakĩng'orota na gĩkora hata. That's why we cannot afford to live in sin. Wehia teng'era narua mũtharaba-inĩ ũhere be ready tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna gĩko ũkona Jesu rĩu kũngĩakĩte rega karumbeta gakahuhwo mũgambo kaiguĩka ũrĩa ũtarĩ waiguĩka rĩu tiga ũcio wa nduthi nĩ ũgaconoka angĩakĩrĩte kaume gathiĩte rĩu gegũthikwo rĩu ta njĩra mũthuri ũrĩrĩ okire rĩ ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ gaka gathuri gokĩrona no he karũgano mũthuri ũmwe watũraga hunjagia na this is a real story mũmĩrũ wahunjaga andũ angĩ mageraga kũndũ kũnene mũno mwana mũhunjia akĩhunjia no kũndũ kũmũhothera mũhoere ũikũna mũhunjia no kũndũ ngari-inĩ my sister rĩu tiga cionjeri ihoyaga mũndũ ũraheana ndũmĩrĩri support that person ona wahĩtũkĩra kuĩ nake uga amen that moral support mũndũ ũcio akoragwo agereire kũndũ ũkona akĩhunjia no mũciĩ nĩ mwaki nĩ fire ahunjia ta kũrahĩa rĩu mũhunjia nĩ agĩire invitation no before agĩire invitation ahunjagia turaga bathi cia turaga na ndũmĩrĩri ĩrĩa athiaga akĩhunjagia athiaga akiugaga mũthamaki Beni-Hadadi hĩndĩ ĩmwe ya mũthamaki Beni-Hadadi andũ marĩire mai ma ndutura magĩtherũkia ciana tumbukiza ũhoro ũcio ndũĩ ndathomaga nĩ wandĩkĩtwo mũtumia warĩ hau naumĩte rũraya akĩigua ndũmĩrĩri ndarĩ aigua akĩoya namba cia mũhunjia ũcio mũthenya ũmwe wa mĩthenya akĩmũhũrĩra ũhoro ũrĩa waheanaga rĩ no nyende ũke gũkũ ũhere ũhoro ũcio gũkũ mũthuri mũndũ wa Ngai akĩgĩa invitation na akĩheo visa we nĩ Ngai atungataga no mũkari tondũ wa kuona na kwaga gweterera Ngai akonaga mũndũ wa Ngai ndaramiti mahitaji make nĩ acarĩtie kamũndũ ga kũmũteithagia tũmaũndũ ũguo nĩ gũtirĩ mũtumia wa thuri ĩrĩ ĩyo ĩtagwo njangiri ona ti mũmaraya nĩ ũrĩa twathomete haha thĩinĩ wa proverb ũrĩa etagĩra mũthuri wake athiĩ kaingĩra na gatumu nĩ athiĩte thabarĩ ya wiki igĩrĩ gĩũke twendane na ciomi cihana pĩrĩrĩ ũtaramenya nĩ atĩ ũrauga
Gĩũke tũkĩendane. Rĩu na thengira gũtukũ kawainĩ. Mũthuri nĩ abangire rũgendo na agĩthondeka farewell party. Agĩĩta relative cia mĩena yerĩ magĩũka tondũ gũkũ Nairobi. A real story. Moka metereire mũndũ ũyũ wa Ngai ngari ĩrĩ ndege ĩrĩũmbũka thaa 5 cia ũtukũ. Mũtumia ndũĩ no gũgĩtuo nake no mũthuri marakĩharĩrĩria. Let me tell you. Mũthuri rĩrĩa atwarirwo airport rĩ gwĩtuĩka ndege nĩ ya develop mechanical problems. So their flight will be rescheduled. Rĩu andũ arĩa mamũrehete rĩ gwĩtuĩka macoke mũciĩ makahurwo. Magĩcoka mũthuri onake ndegũgĩcoka na ngari ĩrĩa arĩ okĩte nayo. Mũtumia ndanamũtwara airport. Mũtumia ndegũtwara tondũ ekuga nĩ ũndũ wa insecurity rĩ na thani icio nĩ ikwenda gũcokio rĩ ekendigwo gũkũ nĩ mwega nĩ mũtumia wendete mũciĩ. Ndũĩ wahota kuona mũtumia wĩtigĩrĩte ngui wĩcirie nĩ ngui atigĩrĩte no nĩ iũndũ ciĩtagwo dog style koragwo nacio. No ndũkanjũrie nĩkĩ gĩkĩrorwo manyambo. Ona ngui arikana andũ au. Nĩ thai. Ndiakwĩrire gathuri keho kanyuaga njohi o kanyuaga gakua mũtumia akĩmenya nĩ ũkũnyona. Athiria akĩrĩ handũ wa Mose akĩmera gathuri kau mũkoe na mũtikorage mũkaige kũu. Gathuri koirwo gakĩigwo Mose. Wamenya Mose nĩ mũndũ aigagwo enũi akĩigwo bũrũri-inĩ. Rĩu harĩa gwakĩrire rũcinĩ karo gakĩona gũkũ rĩ andũ ao nĩ dead gũtirĩ mũndũ wĩ kĩrehe thĩna mũno ndutai gũkũ ndigacoka ona tũrarĩ nake nũthia rĩu ndutai. Nĩ kahũrirwo mbara akĩragwo we nĩwe tũthũkagĩria wĩra wĩ mũrogi gagĩturia mau gakĩhũrwo harĩa kainũkĩire rĩ kangĩamakirio na gathandũ mũndũ ndonire intaneti-inĩ atĩ wĩra wake warĩ wa kũgũtha andũ arĩa mokĩraga ona mũndũ agĩkũu akaringa. Rĩu gathuri kau rĩ nĩ gathire kĩbiako gakĩhonoka ngĩkwĩra maũndũ mangĩ personal. Uga rĩu niĩ ndikanyua rĩngĩ na ndikanyua. Andũ othe matiahonokire nĩ kwenda Jesu. Nĩ ũrĩa monire. Rĩu gathuri gakona njohi ĩgĩtangathwo TV-inĩ kauga horiai. Rĩu andũ matiramenya horio nĩkĩ. Nĩ ũndũ kahĩtũkĩire horiai. Simeni hiyo kitu. Arikanaga handũ hau. Rĩu rĩ mũtumia ndagĩtigwo mũciĩ atĩ arore mũciĩ. Arĩ airport nĩ warĩ moka. Nĩ ũramona nja? Kai. Mũtumia rĩ ahũrĩire mũratawe mathire rĩu ona ũkĩhũrĩte honi. Ngari ĩpakĩtwo hau. Mũthuri rĩ mũndũ wa Ngai okire ahingũrĩte ingĩrĩte bedroom. Kai. Akorire andũ menũi ta mĩtungo mĩũnũre. Mũthuri ũcio akĩrora nĩ ũrĩa endete Ngai nĩ endete mũtumia wake gathuri ke toro. Gathuri kau gakĩnyitwo nĩ wasiwasi. Uyo na ndũngĩkĩrekire agĩthiĩ bia kũhũrĩre thimũ nĩ ndĩrakinyire. Gĩkũyũ augire atĩrĩrĩ narĩ mũgĩ Gĩkũyũ. Mũtumia wene ndarutagĩrwo nguo ciothe. Kinyagio nũthi mũringoti. Karutĩte ciothe. Eko kĩu nĩ kĩritũ. Tirutagwo ciothe. Ĩyo nĩ mbũthi. Nĩ ũcio mũringoti. Mũtumia wene ndarutagĩrwo kĩ? Nguo ciothe. Mũndũ ũcio wa Ngai arorire gathuri nĩwe wĩ gwakwa ndikwĩra ũndũ no ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũkaneke mũndũ. Kĩra mũtumia ti ũtũrugĩre cai. Gathuri gatiĩtĩkirie atĩ nĩ karekerwo. Gatina ũru. Gatiĩtĩkagia. Rĩu karigagwo nĩ kũhĩa ngũhĩa tondũ ndahingĩrwo bedroom ndeikari. Nĩ gũcinwo kana. Nĩ wĩ Mũgĩkũyũ augire kaba ũkue ũgĩetha gũkĩra ũkĩũmbana. Arĩ mũgĩ. Ũyũ ekwenda nyũmba. Ekona tocha nĩwe gũkoraga. Kaĩ nduma nene gwakĩtio thitima no ndarona. Ũtukũra ihire. Ĩgeire magũrũ. Kaĩ mũthura waithire kĩendio ũtukũ nĩ gĩũkaga karĩ kĩrĩkũ gĩkĩ kĩanirie. Mũtumia rĩ agĩkĩra nguo ici cia toro ciĩtagwo ti pajama nĩtagwo ndũ night dress. Nĩyo night dress. Pajama nĩ ya arũme. Na night dress
Oh, kwĩ night dress na kwĩ ya maternity. Ai. Si tofauti. Maternity ni ya ihu. Ĩtagwo atĩa? Ya ihu. Ya ihu. Nguo ya maternity. No nĩ kũrĩ andũ matatofautishaga. Matimenyaga. Ta ici iretwo ndera rĩ, nĩ ikuhanĩrĩirie. Ndera nĩ all purpose. Oh, nĩ ya? Nĩ all purpose. All purpose. All purpose. Nĩ harĩ night dress. No ũrare nayo, na ũkĩre nayo, na ũtinde nayo. Na maternity dress. Maternity dress nĩ wĩna ihu. Ndũngĩkĩra ũtarĩ. Aca ndigũgĩcuhe kũnyitwo nĩ kĩene ĩikagio nĩ nda. Nayo night dress ũgekĩra wĩ toro. Nĩ ũtukũ no rĩu amwe matigĩkĩraga night dress tondũ rĩrĩ. No night dress ona ndĩkinyagia mathaa. Ĩrĩ night dress. Oh, night. No ya show off. Na nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo runjori. Rĩu nĩ ũrona nayo agĩũka. Rĩu andũ matikĩreketie gũkũ ita-inĩ. Runjori nĩ neti theri. Okay, matigĩũkĩte gũkũ. Yoi, reke tweherere. Pass. Ngenjuga ndũngĩmenya maũndũ mothe. Ndũngĩũhĩgĩrĩra. Ndũngĩũhĩgĩrĩra. Rĩu no gĩko kĩu nĩ kĩnyakaga mũno. Gĩko kĩu igongona gĩkagwo nduma-inĩ ya nduma. Kwĩna nduma no kunĩka mũrengeti nĩ gĩko kĩgoro. Nduma-inĩ ya nduma. Araingĩra nduma-inĩ. No gacoka kahinga maitho. Ũthia wone mũndũ ũrĩa mũreka nake ũgwa gũkũrĩire maitho wagĩrĩirwo kũmenya mũtirĩ hamwe. Wee nĩguo. Akũrĩte maitho ũguo ta ngoma. Kũmenya mũtirĩ hamwe kũrĩire maitho. Ũngĩona ta arenda gũkũra. Ĩni. Rĩu rĩ. Mũtumia nĩ oka. Ithe family friend mereketie kĩ? Marabanga ũrĩa magathiĩ kuona nyamũ rũciũ. Mũndũ wa mwanake wao agĩgathiĩ America. Mũtumia tu ũkĩruga cai. Na night dress. Tondũ ndanekĩra gĩkĩra nguo. Ndanekĩra ndwĩrũ akiuma ũguo ahana. Ndanagĩa time ĩyo. Rĩu nĩekĩrĩire andũ cai. Ona cai wanina kĩbũyũ no weraga andũ meongerere. Rĩu mũndũ mwĩhia oraga atarĩ mũteng'eri. Ni mũtu ũthiĩte. You can shall run. Without nobody pursuing. Yes, but the Russians are bold like a lion. Rĩu haha ndĩrenda wone. Ndĩrenda kĩbũyũ-inĩ na meongerera. Wongerera hatirĩ. Enda wone iherero. Ũyũ ethĩ yake. Ũrĩa mũndũ wĩ nũi tutiganire nake. Ucio nake meciria nĩ akũgũire. Ucio akĩgũrũkire. Ndoĩ kana nĩ kũra gũgũtana. Ta njĩra ũngĩkora wĩ handũ ta hau. Nĩ atĩka-inĩ. Rĩu nĩ mahoya ta marĩkũ mũndũ angĩhoya Ngai aigue wĩ handũ ta hau. Wĩ kwa ngoma. Nĩ mũndũ aririkana ona ingĩkara ũrĩrĩ kwa ngoma. Mahoya andũ ngĩririkana. Kũu nĩ gwĩtwara. Nĩ gwakĩire. Tondũ ona nduma ĩrĩa nene nĩ thiraga. Gwakĩa rĩ. Mũthuri ũyũ agĩthiĩ bedroom akĩhingũra agĩkora gathuri rĩ. Nĩ gokĩrire na gekĩra nguo. Kena thuti. Etereire tu etha-inĩ cia mũndũ. Etha-inĩ cia moko-inĩ ma mũndũ. Akĩũrio no akĩra wega. Rĩu kwĩ ngeithi ingĩ ũngĩgeithio wĩ mwega. No ti ngeithi nĩ kĩũrio ũrorio. Ũngĩthiĩ kũria mũndũ ta ũcio ũraire ta uga. No ũmũrie wĩ mwega. Wĩ mwega. Araire thĩ aikaire thĩ. Ko hau makarima gekũigana gũguo ndĩngĩiganĩrire. Kĩa mbere nĩ greetings. Good morning. Wĩ mwega. Onoko nĩ acokirie ndiũĩ no ugire ndirĩ mwega. Auga atĩrĩrĩ ikara thĩ twarie. Ketwarie. Rĩu rĩ nĩ ũhoro ũyũ nĩ wamũmakirie mũno tondũ mũhunjia ũcio ona ndamwĩrire kũhũra mbara arĩ na thayũ mũingĩ mũno amwĩrire nĩ gwakĩa ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo nĩ mũndũ ndũkanamwĩke. He mũthuri mũrata wakwa na nĩ ngũkwĩra nũĩ. Na finally nĩ ekuma tũrĩkĩrie story ya botige. Botige gaka nĩ gekũndiganĩra. Mũthuri ũyũ ũnjĩre ndikuga mĩtambo-inĩ no nĩ mũrata wakwa. Akuoya mũhiki wa mũkosi.
haria Westland mathi keno Githumo mena Mercedes na ndeciria ndarikia ni ukumenya no aita kwirite mathi gwikira ngari ri maguta ri handu wa gwikira beturu yekirirwo ndithuru kai mwathani wakwa yanoka njira ya kura mundu oraga njira ina ime itenderaga kwina riu akinya gogo kaigwa nyar na kwina riu moki tamagikinya hare hetagwo Kimende kama toi ngari ri matiamenyire ndu no kuriha mariha na ngari yekirwo riu yekenja ku hijack jaki ugikirwo maguta kiti ri merage ni beturu ungikirwo ndithuru ya ngari yaku ndiri kundu ingithii ya ndithuru ingikirwo beturu ona ndiri kundu ingithii ongiona utari wona no itangiri ohorirwo riu ri ngari yaremerera haria Kimende ndiguthie keigwo kando mwana gatonde muini ri na mainaga ana mundu metanio tio nake arugamirio mikorari imaumite thutha ngumbe niyo macetete ngari yekirwo ke mikora eni kirugama hau marutirwo nguo ciothe makirwo maine kaseti ngima eno oinete kaseti ngima na urwathira ina rungi a real story marikia kuforwo makinyitwo oeri mathiete honeymoon ndikane honeymoon kana show off mahingirirwo buti niro amenya andu aria metofia itonga itiguraga ngari ungihingirwo buti na ukaria gaku nikega muno kau ndungihingirwo niyo kiona ni kuigani ona no winogore ngari cikoragwo ihana tuka ate bonnet ya thutha ya mbere ni ta ya thutha itonga itiendete wana tocio niwe ngari cio mana hingirwo mikora ni we science ndiyago ugu aga uyu so munyita tukumwarukia andane kundu kuona mahingirirwo hau haria gwakiire tari gukiari muthuri wathia gutwara iriari agikora ngari ihinguritwo mirango methainie makiigua makigutha niguo akimahingurira na matire nguo amwe yake matwara gwa kimahakiria mwaki makirugirwo matare nguo matare nguo oguo tubutu marake posi ni muthuri na mutumia riu rugano ruguka riri muthuri uyu ni ekwenda gugacera kwa mwanake uriku muthuri uyu wa haramamitwo ni ekwenda gugacera kwa no riu muthuri akaregaga tondu uyu timuka riria angioka ni akora mutumia kare muraihu uria nari muraihu nari muiru uri mweru yaturageraga muthehu ndu ni ngagwita toni endaga guka kuona andu amanya maretio uri nikunyita oi mwathani riria morirwo ngari igithambio itangi ikirwo maguta mega iyo gucoka riu ni gucokera coka nairo ikiguthana na muithikiri tiki tawari kiria giki kia mbere gigikua no acio thibitari Nguru Nanak riu ora mwanake uyu tonde kwenda amenyeke eraga turabiki ndukere mama turare nao ne muigwa mukosi ria umire mukosi ukamere riu ri tuma twikoria nyumba ni ahingurirwo muthuri ni ahingurirwo gwakia no yarurumirie ngari ona ikiruruma gakaigwa tatarurumitie akahurireria cabi ayirumire agikura na agithi mundu wa Ngai agitigwo na muka na family ndaririe ndeto icio eririe andu mathie mutumia no aramaka ndaramenya ni atie gwikwo matigwo mari eri akirwo wanie ningwendete muno na ngwiciria maundu mothe mekikaga kwa wega kurera mendete Ngai Aroma 8:28 riu na ndiguthi ndeika tuguthi nawe no tutanamba guthie ketuthi tukore bishop ura watanyitithanirie atuhoere atumia akirega ihie ketwarie be reke twarie kimira ihie ketuthie tu tomehia maya no tunengerie mundu wina maguta maiguru magithire kwi bishop mutungatiri akiaria nie
ngabanga kupangirwo niki visa ngona guthii Ruraya ndege niyo ni ya feri ngakorera mutumia uyu ngaki na riu ri ni ndirå ndångä ngwenda nä ndamå rekera Bishop akirora pastor akimwira kawi mugoroki nie ndirä må honoku tawe niki må reka nake mutumia riria aiguire nä arekerwo no kå feinti afeintire kianjia gũikia thari nä akĩhonire in a nutshell andå acio mena ministry ĩtagwo forgiving na akũheaga kũrekanĩra ũkona tarĩ irio rarĩ. That man of God forgave the wife. They were together and began a ministry. Really? A real story. Na tiga no gwandĩkĩte ibuku ndeto ici nderirie aciari. Hey. Grace yo ndĩakinene. Ĩyo tithangire cio no ũrimũ wĩho. Nĩ gataĩ no ũrimũ. Ai ule. Ai. No to ngwendaga njuge atĩrĩrĩ kwaga kwĩhokeka rĩ nĩ gũikagia mũndũ thĩna-inĩ. I know. Nĩ ciũmba nĩ nyingĩ. Ciũmba nĩ nyingĩ kwa sana mũthuri ũkinyĩtie mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ rĩ matiakaga gũkua nĩ stroke. Stroke ĩgũthaga biũ mũndũ wothe wĩ mũbango wa kando. Tondũ tũraga nĩ ũrĩa ũrahũthĩra. Kamundu muko kamwe ri ri urahuthira hinya nginya wa maheni kamundu muko kamwe koririo atiri ria kiurio kere mundu riri ugakua ko igirire kamenya gandu magakua ri athiga ko ngeje ndokai unjire ngakua ri akiuga aborihe ni ndihia kerwo kuri hakina na kina arikia ni uri erirwo muthenya uria ugakua ni hindi ria ugakorwo umakite muno undu ucio ukumakagia niguo ugakuraga athuri kapenya uria kamakaga kamenya ni gukua gegukua riu ri undu uria umakagia mundu iyo gaikara gukihenukaga tiona wahorwo thimu nduramenya kana ni kuwetwo ni kasifa ni kasifa winayo to ikaraga tathi no ithia na njogu itagwo elephant cikaraga mutito umwe iriaga kindu kimwe wiyathi ni umwe thu yacio ni imwe the lion of jungle you see that no nyamu icio igiri ungithinja thwariga ni ukuruga wikire maguta maingi muno igikaya no njogu wane kuruta maguta njogu keriago njogu eneriago njogu neriago wane kamagwo niwe njogu enoraga niki azadi ni ndumurito ta gukama njogu njogu ri njogu ikoragwo itikitie muno ikinyangaga na rari ikinyangaga gitende uguo kwasa nginye githie bata ni ta njui irauna ndiri itheru eriaga ngarachu ko igwa mugikwa akiuga ati ndungicindana komia na njogu kemiaga atia pick up ihuritie utarura ihuria kacuku ikoragwo itikitie ona ndigagwo ria njogu itagwo lion of jungle elephant believe in itself aka nige gukuoya ende mwe nguyire iyo kora njogu kameria my sister twohirenda hindi mwe a time like this na me oturaga ugaga ati we na ihu wakuete higa ni jiarite dozen of puppy awande achiari ndi muceiri wero gutura guku ndege naga guku huraga trumpet ati we na ihu otigithie miaka iri generation karere ya njogu no irera njogu ndamenya njogu riki njogu ikirora ngui kama no arekia ni we uciaraga popi ni ndigaciara popi kiria ngaciara kiahutia thi ni gukagea mururumo kerumia thi I'm not going to give birth to a poppy. I will give birth to an elephant. Na koguo ngwira mundu atiriri wehoka Ngai kirio kuwite ono koni giceritheirio Habaku kwira ugo amen era ugo 3:17 ona methabibu yaga guciara ng'ombe ciage guciara nie ndikuma kwi Ngai na ndigukenio ni methabibu iyo gweterera Ngai njeterere uhonokio wake tondu kiria nguite ndikuite kagui nguite poppy nguite elephant njogu
na riria magatenga ndege muke mamiona riria ngaciara ne ngatiga harama umuthe ndakuhe ndeto cia nyamu muno rikie na nyamu ya mwisho etagwo nguru nguru ri igukorwo ni muruthi nguru igakorwo ikorio atiriri ndoka gukuria nguru tingigu ekera njogu utanandia henda ikaichio njeke kaundu muruthi ugaikara thi ukerorera mundu uyu gwitwo tortoise agikoria ri tortoise ekakuruma ekenja nyeki andu ahe nyeki hakagia tiri yarikia ekera njogu ndia njogu no iri arigwa tiriri mundu ukarikie gwikaga niguo yoririe ekiuria njogu ati tondu rikikire yenjire nyeki haju nduki gwikaga ndo nyeki irenje gikagia hagia irima yarikio uguo harakara uguo na yakinyanga yera njugu yera muruthi ndia riu muthio kiuria karikio gwikaga toto ici kimwira ngwendaga atiriri ona wandia ngatiga harama ati ni ndageretie ndwandiire uguo nekite kaundu ndirareria mundu rathike tiga gukua tabineri wa Erita Kilimo tiga kaundu wekite ikumenyeke ni wageretie Vanessa Swesa tiga harama tiga wekondo noguo kabuku gekire atiriri tukirikia tabarire ino kabuku ri gathi kwi mwendia wa nduka ndakamuria atiriri mwendia endagia wina karati ndirĩ na karati ndi hardware wina karati na gakero ndukanacoke guku we rucio wagoka mwendia wina karati okay gakero we ndukanacoke haha we wacoka ni ngakurira nyundo na musumari akaroka gutiari nduka ya hardware anga yari nduka ya kawaida no ngigoka rucio kuria karati ngakuhurira mutwe na nyundo gagathi rucio gagoka mwendia wina nyundo tutiendagia wina musumari tutiendagia icio ngoria wina karati and actually that is exactly what the devil uses gutwenderia guoya no kagura na ndari remember the story of the kamze uria ndekete message niguo gwika he has done nothing ndari twenagu controlaga andu na ko intimidate ni twaria maundu maingi muno Kate no horo cio twaheana ri wi muoyo o mundu ni agerie ni ugerie haku ati ono kiuma thi no gatiga ki mark leave a mark kaboku ukimenya ni wageririe tiga guikaro hau tiga kuya mukwa wiurage thie thoko wendie marigo ona wahara ni urimenya ni wageririe kuingira marigiti muruthi urorete nyamu egiko ndikugaga kamundu ni kamundu mugo ni aka ni koru karanjorera atia ni ona ndikikara iguikaro hau kenda wana tocio geria reke tugerie reke itutige kukwira o haria twaumirire ati riu economy ni njuru ino twinayo geria kaundu wone Ngai ni egukira kaundu-ini kau wageria tiga guikara thi try something go out there menya thoko ethiagwo ku we watigirwo we mutumia muthiru waku athire Dubai wikarite nyumba wetereire mbia wetereire kureherwo tuwe mwene kio gituma mabizwo tondu wikarite nyumba ureherwo matigio ta ngurwe ukiri housewife ndunaigua kiu ureherwo matigio ta ki ta ngurwe ndwe ngurwe ndengiumagara tiga yetereire uguo ngapaka hema neighbor toigite ngurwe oragia ati ngari ogetarurumaga negwa ngari ikigabana ne erurumaga na ndethiaga ngurwe thikume ni ngurwe yanorete yahuraga ero uguo ta mbathi uguo etereirio umiheirio tiga gwikara wetereirio reo matigio do something muthuri arathii bururi wa Arabu aragutumira ngiri that icio wetereire
Muico wa mweri arokĩtio guo age gũtũma nĩ wathira ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩ naguo we. Don't trust people. Trust God and do something. Higuka. This time a father higuka. Tiwe we wikarĩte gwe mũndũrũme ndũrĩ wĩra mama. Ũgwetaga ũhoro wa mama. Mama nĩ he group akoragwo. We wa group ĩyo. Nĩwe nĩ mũtino mũrukĩti twarie ma mũndũrũme ũratũthikĩrĩria no nyuagĩra cai gĩkombe kĩna sticker. Gĩkombe gĩkĩrĩtwo karũrigi. Gĩkombe kĩa ngurubu. Atĩ gwaku gũtingĩrĩo mama angĩ agũthiĩ mĩrĩngo round. Niĩ mĩtu ĩyo ndingĩenda. Gũcogia thĩna. Ona nĩ mĩega ndũrute mbia rĩwe. Ndakwĩra nĩ ndĩrathiĩ ngurubu ĩyo. Kegwĩre Bishop. Nĩ akwĩra nĩ arathiĩ ngurubu. Mũrutaga ngurubu mbia cigana. Tũrutaga 1000 ndũmũneage 1000 ĩyo. Ũtagakĩigua thoni kũrĩa mũtu ũcio. Ndũngĩigua. Ndũkaigua. Manikuci aranjĩrire hĩndĩ ĩngĩ atĩrĩrĩ. Gwake kũngĩũka atumia mangĩũka ndoraga. Nĩ endaga gũthikĩrĩria nĩkĩ marabanga. Marera mũtumia wake. Mũtumia ndagĩkorwo rĩngĩ maũndũ nĩ mathũkanire. Nĩ gwathũkire ũreci no atumia mokire. Waikaraga hau. No korwo nĩ atumia athuri mokire. Rĩu Bishop rĩ. Mũthuri wendire kũingata mũndũ atendaga ĩ. Ndamenyagwo rĩa kũmũingata. Tondũ nĩ amũthingĩkire mũno enda kũhika kuu. Enda kũhika kuu. Ti ũndũ ũngĩ arenda. Ti ũndũ ũngĩ arenda. Nĩ arorire akĩona tũtikũgiana. Ekomithirie gĩtĩ-inĩ. Kĩanjia kũhũra ndore. Kĩgwetaga maũndũ maitũ anda. Mangai ndirakaga mũndũ ũrĩa wekirio na niĩ ndarĩire. Mũtumia ũcio arokire kũhama. Ũcio wekire ta gathuri kangĩ ndakwĩrĩte haha karĩa kaugire atĩ gakuagwo gakoma nguaga ngome. Ngua nĩ ndĩigua toro. Ndĩaga nyitĩtwo. No ũhĩkĩre mũndũ ta ũcio. Nĩ wĩkĩte, you are blessed, you are favored. Amen. Ĩka kaũndũ ũtige harama. Ĩka kaũndũ ũtige harama. Nĩ ũguo. Mwĩroreri wa Jijo official ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Thank you Bishop tondũ. Amen. You are a blessing into our life. Amen, amen. Na nĩ ngwĩraga maita maingĩ wona rĩrĩa tuoka nawe tũtiumaga ũguo. Ona niĩ mwene nĩ ngĩte na ũgĩ mũingĩ gũkĩra ũrĩa ndahanaga. Rĩu we wĩ mũtumia tiga gũikara o hau wetereire mũndũrũme onawe umagara. Ũgathũkũmio nawe ũmenye cithũkũmagwo atĩa nawe nĩ ũkagĩa ruo rwa gũcihũthĩra ũru tondũ nĩ ciaku nĩwe wĩthũkũmĩire. Ona no harĩ kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa nawe ũgũkĩrutĩra kawĩra gaku na no ũgũrĩre mũthuri gacati na mbia ciaku nake agakĩigua wega. Koguo tũtigũikara o hau nĩ tũkumagara nĩgetha tũgagĩthũkũmio na ithuĩ na nĩ tondũ Ngai nĩwe ũheanaga ideas to create wealth. Ngai ndaheanaga ũtonga. He gives you an idea to create wealth. It is your responsibility to create the wealth out of the idea that God has given you. Mwathani akũrathime na gwĩke wega, aromũhe ideas nĩgetha mũ create wealth. Aromũteithia, aromũtheremia na aromũtua kĩrĩa mwĩriragĩria gũtuĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Namba cia thimũ citũ itirĩ iracenjia, no iria ona cia Bishop Shammah itirĩ iracenjia, no iria ũngĩenda kwaranĩria nake no ũmũhũrĩre thimũ na no ũhũrĩre thimũ onaniĩ nĩgetha tũkĩaranĩrie na nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega. Ngai akũrathime nginya rĩrĩa tũrĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom.